Ni ceceni ya forithi ya Madogo kauntini ya Tana River kuria aikari ya itura ria Adele Magomanete. Thuwa mwanake wa ukuru wa miaka 29 uria ni mutwarithia wa boda boda kuragwo na njira ya gutheshagwo na kahiyo kukuhena kwao mucii. Collins Muiga aratharikiirwo mathaa-ini ma thenya cia utuku akiuma wira na tavania agerwo no maramutiga mamuraga. Juragano retigete aikari na kimako na keha kiingi. Mwanakio mawito ni aroragiro na ni gutheso na kahiyo ngingo. Na twina ruo muno kama atumia tondu mwana na mutumia na nyina ikoragwo ikindu another different issue. Turahoya thirikari korono yumirie yuke ituokore awa vijana wetu tutafurahi sana. Ni gukoretwo kwina cases nyingi cia gutheso andu na tuhiyo angimagakua ari angimagathi magaga Mala dode ku dhibitali na makahona no gukara rimundu atigona kirema gitagathira uhagukwa ugiteri taunine ya Madogo uthiete na mbere na gwithegea kuria aikari maraikara na haho na wagagu o muthenya kuona matue no uri tharikirwo ni ikundi cia nyanake iria ciobete ikundi ni cia weki nae riu gutwikite ati Madogo nginya no mutwaranie muriri atatu ni undu wa group icio cia tuhiyo riu ri oko ni umire thabari kuretuikaga urietere nginyo ni mundu wa kuinukia kwindu ngiuma thabari ukore na boda cia kuinukia gutire riu andu marari mone kuinuka ugakorwo na maraikara hau maiguo ni ngari mundu ikare veturuini nginya gukie kiria kiraiga aikari na wagagu muingi ni gukorwo atitharikira cia mahinda kwa mahinda irongoreirio nduriri na aikari aria kihumo kiao ti county ya Tana River tauni ya Madogo igwetetwo ta tauni iria ugwati makiria county ni ya Tana River ni tunogete na tukanoga fiu nokoro turaikaranga tugate andu itu o tuikaranga tugate indo itu tugukimate nginya ri na thigari ciku na ingitari wira tureherwo Madogo nigetha tukorwo twina security ya kuigana tondu ituikite ni takamutugo our young ones vijana wetu wandogo ambaye wako na kazi wako yani merutire kuruta wira matira koma no moya tondu matiendete wira nikyo maratu ninirana kemaitu aikari riu marenda maabitha a kuigana taunine ya Madogo niguo mahotage kuhura miriungu na kuhitana na ekinai koguo ni wega muno nitutumirwo thigari Kenya ni nene ina thigari nyingi tutumirwo aria mangihota gututumira thigari guko Madogo ciakota kuhura patrol tondu Madogo ni kanini muno ti handu hakuga ati no gutuike hinde ciothe ati hinde ciothe ni kuragana ni ndu sini tukoya thirikari iria yuyu ria ikaga ike nigetha yuke tu yutu horeria twana tumwana tutu tunini na ni tumundu tunini enji kidogo si ati mwana ume mukubwa very young boys ara mare miro ni thukuru no ithue aitu ni tuthomithetie mena mawera mundu akona hasu part time hasu reke ndu arithagia nduthi ona gutuika ni aregete kwaraniria na andiki ya mohoro kwa mada wa forithi wa Bangale Ephraim Karani augete andu atatu ni maiketio ngono riri forithi marethana na mwikwerwo munene wa njuragano ya Collins Muiga. Ngiribotera Inoro TV retwarea kwa ni Mwangi wa Maina.